Aikari aicigo itiganite kaunti-ini ya Baringo ni mabetie kurumwo ni ng'aragu iria ihutĩtie kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Cikaro-inĩ ici mũigana mũnene wa athuri ni maumagarĩte gwetha nyeki nduru na maĩ nĩguo mahiũ matigakue. Nao atumia amwe ao marĩ na ciana ciao ng'ong'o magatigwo thutha kũrora mĩciĩ. No thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ aingĩ ao matirĩ gĩa kũrĩa ona kana gĩa kũnyua o tiga matunda ma gĩthaka tondũ njũĩ cikiria kũniara nayo mĩgũnda ndĩrĩ ona kĩ. Buya aikari aya nĩ ĩtĩkĩtwo nĩ minista wa ũthathaũri wa mahinya Mwangi Kĩũnjũrĩ marĩ na minista wa maĩ Eugene Wamalwa o hamwe na atongoria angĩ a gĩcigo gĩkĩ arĩa makinyĩte kaunti-inĩ ya Baringo gũkinyia ũteithio wa irio, maĩ o ũndũ ũmwe na nyeki. Tumeleta gunia 5,000 ya mahindi, tumeleta gunia 2,000 ya maharagwe, kuna mchele 2,500. Vile tumesema sababu ukame unaendelea kuzidi, lazima tuongeze magari mengine vile mheshimiwa governor amesema na mbunge wenu ili muwe na magari ya kutosha ya maji. Munini na munene gũtirĩ ũratigirwo thutha kĩũngano-inĩ gĩkĩ gũkũ makuĩte mĩhuko ya gwĩkĩra irio o ũndũ ũmwe na mĩtũngi ya gũtahĩrĩra maĩ. Harĩ aingĩ ĩno nĩyo ĩgũkorwo hihi ĩrĩ thani yao ya mbere ya irio thutha wa ndukũ nyingĩ na ng'aragu. Lazima upate uji ya asubuhi, chakula ya lunch na jioni. Mpaka ile siku mvua itanyesha. Aikari a icigo cia ũmbunge cia Baringo North na Tiaty ni mahoete gwakĩrwo ndemu iria irĩ mahũnagia na maĩ kwĩ mbura kana gũtarĩ. Every time relief si mbaya, lakini tunataka long term solutions to this problem. Na hiyo nimesema ni irrigation, hiyo ni kusema kuwa na damu kubwa. Kuna damu ya Amaya kule Tiaty na tumeambia mheshimiwa Kamama that is our top priority kwa constituency yake huko. Nĩ gũkorwo ng'aragu ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere, rĩu kũrĩ na mũtaratara wa kũgũra mahiũ kuma kũrĩ aikari aya nĩguo matigakue mbura ĩngĩkaura. Sababu heri uuze mifugo yako uweke pesa mfukoni kuliko uweke mnyama na upoteze mifugo yako. Kĩũnjũrĩ augĩte ũteithio ũyũ ũgũkorwo ũgĩkinyĩrio aikari aya o nginya rĩrĩa mbura ĩkaura na nginya mweri ũmwe thutha ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.